Njitagwo Karambo wa Muraya. Ndinoka kwaria maundu maingi haha. Kidogo tu. Ndinoka kwaria maundu maingi haha Peter. Na ndinoka ku interview na program yanyu. Todo mwisho inyo ni inyo MC. Oh Jesus. No ndinoka kunyitirira Zebedi. Mena triza wake. Magai. Na kile kitu magioke ni giki. Dano nago ike muno na ala mana negana ni murahetia muno. Akira yo ni ba mora yo ga ni muite. Dano no maita maike muno. Ano makiaria uhoro wa mwana kioyo. Makauga mwire ukire kane kine. Ona kana kuga kigo giki kimwe. Ona ni hindi andu maturaga mona gatari kanye kine ndi. Ondu ginya hindi ri mwathani agakwoneria riuwa ria wega. Ti andu ingi maiciragia na ti andu ingi monaga ta hari undu ungiuga uiguo. Ari kwenda gukuma na tukumithie roho ria wikuo. Wa hindi ria mundu ona mundu arugamite meciria ma mundu cio mamuragia mundu cio ari ngwari. Kwenda kumwira kenagirira hindi ria andu ingi marugamite. Tondu ungihana to gutindiruka no wone andu agukunyitirira. Mecie ni miritu. Na muciro takoragwo na mathina no wa no wa baba mutheru. Ondu gutikoragwo na mutumia na muciro cio ri gutire muthuri. Tondu muthuri uria wi kou ni baba ki mutheru ku gutikigia mathina. Mucio wake ri utakoragwo na mathina director wa maono. No mucio wa Afro Cinema. Tondu mathina mako uguo mothe ni makubango. Ungikona mutumia Afro Cinema ini akirira ahuritwo ruhi ukamenya yuma script na ni andikirwo akerwo haria we ugathaka ni haria ha mutumia uria uhuragwo ruhi ageka atia guku kungi guothe ginya kwa bishop ginya kwa Garuya ginya kwa Garuya ginya kwa Biti tuturagio ni tha cia Ngai. Ni ngwenda kurathira arata yakwa na ngwenda kumwira kiugo giki kimwe magathe mengega ni kuhingicana na hindi ria mahingicana nirio njuiri ithiraga mutwe no magathe riria matarahingicana gutiri kwenja. Gwenda kumwithaitha tondu na hindi ria ngitwa supportaga Triza ni ndarugamire haha na ngiaria ithe mutikuririkana na ngithaitha arata akwa ngimera ntunyitirira mutumia uyu na director wa maono ni uyu guo na nikio ndiraugire ndikwenda gucagura gutuike ati ni ndokire gwa Triza na ndarega guka gwa Zebedi. Ndauga umuthe ni nguka nigetha ndimunyitirire no ngwenda kumwira kiugo giki kimwe. Ithuĩ gutiri undu tungihota kumwira tondu matua ni manyu no ni kumwira mugitua matua muririkane kana kanyu kana kau mutikanareke gature muturire ugatuikaga ati kana gaka ni gacingo matha na baba wawe muoya ikana itiguo maundu maria mangi mothe ni njugaga maundu mothe mundu no eke no ni ona ngikaga maundu mothe ni ndirikanaga ni ndi twana ona inyuĩ no kumuririkania muri ki na inyuĩ mutiri mwanake na muiritu muturire ni wanyu kuma umuthi mundu ithe bitu tondu mbeca ni ukuona na Ngai no egukuhe ane njue kana no megukunyitirira ndaguthaitha citeithie gucienjorithania iciarane undu muthi ngiri imwe ingihuthirwo wega rucio no ituike ngiri ithano. Ndire na maundu maingi ngwenda kuga maundu-ini megie ihiko ona ni ciakwa ni cinemaga ona ni kiugo giakwa no kigia amathike amathina ni njui mundegeire matu muno muigue mutarani uyu ni ngwenda kumwira ni ndigukite gutarana maundu megie kihiko. Oh Jesus. Kiugo kia Ngai kiugaga kiugo kia Ngai kiugaga na ni Paulo augire mundu ni wega ikaranagia na mukore ona gakwagiriire ona mundu rume ni wega ikaranagia na mundu mukani wega ikaranagia na murume uri ona gagwikite atia no uria one
mũgĩ ona kwagĩrĩire mũririkana hena kana inyuĩ mũtiri anake na kĩ arĩa marĩ online njĩra njega ya gũkĩria mũndũ kanyeki-inĩ no kũmũnyitĩrĩra na kũmũnengera neti ti kũmũruma ũkĩmwĩra ũkĩra kanyeki-inĩ ti kũmũruma ũkĩmwĩraga atĩ arũme matiĩciragia twĩciragia mũno mũno kwamba nĩ twĩciragia mũno no nĩ kũmũthaitha hĩndĩ ĩmwe nduma nĩ yũkaga na thutha wa nduma nĩ ũtheri kĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ bita witũ wega waku nĩ mataro na mbia gũtirĩ hĩndĩ ndĩndaga wandarire no kĩhe ciana ici nacio no waciĩka wega na ndokona tũbeca tũnini na nĩ ngũruta tũnini tondũ ti ciothe ngũkĩheanaga tondũ na gwakwa rĩ ici nĩ 10 na mbere mũthuri icio nĩ 10,000 icio nĩ mũrata wakwa ndahũrĩra thimũ ndahũrĩra thimũ na ndamwĩra nĩ wega nyitĩrĩre ciana ici na handũmĩra ciringi 10,000 wĩtagwo Wairimu wa Kĩmani kũrĩa US ũtikĩmahũrĩra rũhĩ wega ugai Wairimu wa Kĩmani arathimwo Wairimu wa Kĩmani nĩ andĩhĩire keki ya ũhiki ugai arathimwo rĩngĩ na no niĩ ndakũhoire keki hĩndĩ ĩyo tondũ gũtiarĩ na nowe wahoire keki ugai arathimwo na maũndũ maingĩ onaniĩ ndikaire wega kĩmera gĩkĩ no mũndũ no mekwagĩra na nĩ ndonganĩrĩria na ingĩ tacio na Karangu wa Mũraya nake nĩ atũhe 10,000 ugai arathimwo nĩwe kweka kĩwĩte nĩgetha tũinyitithanie itaneta maono tondũ maono no mũrata wakwa ona Ngaruiya no mũrata wakwa nĩ ngũkĩte na mũrata wakwa magegania mũno mũthuri ũyũ etagwo Kang'ethe wa Cuma KK wa Cuma endagia cuma harĩa Joska mũndũ wothe wĩna mwako ũyũ no twendagĩria thimiti na wholesale agatwenderia bei njega na no twendagĩria cuma wega na bei njega etagwo KK na KK we ndainaga na mũtumia wake ũinaga no hĩndĩ ĩrĩa KK akinya handũ mũtumia wake atarĩ KK ndainaga tondũ ainaga rwĩmbo rũu rwa mũtumia wake tarĩ rwake na akaruta nginya mbia no na nĩ arutaga mbeca cia mũtumia wake ũguo kwendaga tu nĩgetha tuonganĩrĩrie na icio KK nake anengere kĩrĩa agũkĩte nakĩo na tũtanamũhaga wĩtĩkĩre tumũhe ibungo igĩrĩ cia rwĩmbo rũu rwa mũtumia wake na Ngai witũ nĩ agũkũrathima ndakĩona ici nĩigũkinya 50 Karangu nĩigũkinya Ngai nĩekũhe nĩigũkinya tondũ nawe wĩna ithano waikia mũgũra ndakĩrigwo watwara kũ nĩkũriganĩrwo mariganĩrwo nĩ ndĩ ciana no wega kũririkania nĩ ndĩ ũmwe ũyũ thank you Jesus na mũndũ gwĩtwo KK ndamũhae njakĩra na haha ndũtuma nake nĩongerera ciringi 5,000 mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega ũnjũrĩkĩrie mũrata wakwa ningĩ etagwo director James Kenyua Ndirango Begoda kana Kenyua wa Maono Lands Limited nĩ mũthuri wa magegania mũno nĩgetha atũgeithie na Ngai witũ nĩ agũkũrathima karibu sana Maria Megoda Edegara Megoro na rĩu nĩracoka tũkakiuga Zebedi na Triza nĩwĩkire wega mũno nĩ gũka tukauga it is possible ona gũcoka no atũtauga atĩa kama no nginya mũnyite ũrĩa mwanyitire Karangu ndĩraigua akiuga it is possible nĩnguga ũrĩa ũhana na kwaria kiugo kĩmwe ndĩmwĩre Triza na Zebedi mũrĩ ona ihinda na nĩ wega tondũ nĩ mũikarĩte ihinda rĩa gũkĩgĩa na huhĩrio mũtigakĩreke ningĩ mahinda magĩthiĩ mũno niĩ no njigendi wakwa no nyende mũcokanwo tondũ Ngai onake ndendete ndigano na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta andũ gũikarania hamwe tiga nĩ mathĩna mokaga gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũikara arĩ wiki na tũngĩhota gũkorwo nĩ tũkũhota kũgĩa solution ya mathĩna macio maũndũ maitũ no magĩrĩre mũno na
thank you muno nä ndä rona må thä angamitie kaira ingä hire karango na ndå ranjä ra nä ndä rona twä ingaingä na må kamemerekagia na maå ndå marä a mega må tikakä memerakagia marä a matarä mega å ndå wa må ico ngiuge nä ndä ragä thiä South Africa na ngari nä njå nä må kä iguä te å guo no cio må memerekie na må ndå renda tå gä twarane no akä nyone na nigetha tukiaria horo wa mitaratara na mibango na ni ndikå kä ria hau na Zebedi nä ngå kå he 20,000 ciana ikoni koguo thank you muno na Ngai akä må rathimia na inyuä na gä thiä na mbere å kä ruta wä ra mwega mukiri andu migunda thigithiraga negora igiaga and it is possible. Asante sana. Taitara na muthuri uyu mane atuhe ciringi 20,000 mundu na iruhirwe na ni nairauga kuma Kenya guthie South Africa uthiite na ngari. It is possible. Era mundu ucio ungi it is possible. It is possible. Oya mundu ugwitwo Zebedi na Triza gucokano it is ona kinyua maono bado no atuteithie muno gucokaniria muci uyu angira ningize bendi aguhegera na mutu brother bazi musisi no acokano it is possible. It is possible. Kwere mona kilo nake muhegera muthuri mutaigithia family yo. Thank you. It is possible. Thank you. Muratoge wako haha uwetagwo Mr. Joseph Juguna nigo Juguna nä må rata wakwa arä a othe muonaga tå gä teithia arä a mathiaga gå thondekwo kå rä bå rå ri-inä wa India må ndå å rä a å menyaga thibitarä ä rä a megå thiä må ndå å rä a å menyaga caregivers mathiä megå ikara kå må ndå å rä a å menyaga ndege ä rä a magathiä nayo nä må thuri å wä tagwo Njuguna atågoragia na kambuni ya gå tigä rä ra atä arwaru aitå othe nä maga kå nyamarä kä ra gå kå bå rå ri-inä hä ndä ä rä a marathiä bå rå ri-inä wa India må tikiuge Njuguna arathimwo arathimwo anateithia